mwihoko waku woneta ungithira ati ungirwo ni mundu ni ukuma hau uri wahota kwaga gwitikia na nikio tukeyuria atiriri mwihoko uri oho na ni wega tumenye ona ngikoni uthirite ri what are we going to cling to kana tuko tukinyitirira kindi tuhote gukorwo tugitubura na muno makiria tutwikanie kireti giki tugateeka muno makiria uyu ndroneka umuthi ni tuhota kumonania twikire very busy. His Grace Bishop Ben. Yes. Akawa haha ngurumo ti atia koragwo miru. No mathaa maku thiko ici Bishop ni twikite very busy. Ni utungata wananehire. Niguo. Na ngacokeria Ngai ngatho ni tondu Ngai akiamurira mundu utungata wake amuragira utungata na akamuhe mihaka yaguo. Na ningeneire Ngai ni tondu Nonsizi Ngai ni akite mauru manene na ni aratuhuthira na njira nene makiria in changing lives. The gospel of Jesus Christ was about changing lives. Kugarura miturire. Na Kristo ri gitumi kia akueri akuaga nigetha miturire ya andu igaruruke. Na nikio ugaga atiriri ndatwikire wihia wanyu inyue muthere. Ngikua kirumi kianyu nigetha inyue mwitwa rathime. Uguo ni kuga atiri gikuo giake giatwikire gucenjia muturire na injiri ya Kristo no nginya cenjie muturire. Na kuria kanitha-ini wa JCM Ngai ni atuhete makanitha mega na maingi bururi-ini. Riu ndirarugamirira makanitha makiria ma 60. Wa already goko kana nginya nja wa Kenya. Nja wa Kenya thina kanitha 4. Okay. Turi na kanitha kuri America, tuna kanitha Germany, tuna kanitha kuria gugwitwo UK na tuna kanitha Canada. Na kuko bururi-ini tuna makanitha 60. Wow. Na Ngai ni atuhete makanitha maingi, tuna makanitha mana Lodwa. Wow. Actually ni turathie kumakira tondu mathomagira rungu rwa miti matongoragio ni mumissionary wetagwo Pastor Gitonga na ni tugathoma nao muthenya wa Sunday. Uguo wira wa Ngai ni muthaka na wira wa Ngai ni mwega. Umuthi gutinda na andu anduthi kuria Ruiru Stadium mena mahoya ma andu anduthi ya Ruiru andu 9,000. Wow. Ni tugucoka tuhe irio atumia andigwa aria athuri ao makuire ni mitino ya anduthi ya farafara. Na ni tugucoka tuhe irio andu aria monjire na riu matingiruta wira ni undu wa anduthi. Tondu mitino ni giukaga tondu mundu akionagira mutino hari arutagira wira na riria wigitwo ni Ngai utegucemania na mutino gagicokagiria Ngai ngatho. Uguo nikio urona riu itekuoneka ni uranyitire mateka ira uranjetereire ngiingira wira na ndirakiuga ni nguka nigetha twarie uhoro wa mwihoko. Na nikio uranjuria irari ungenda twariririe ki uria kuhana. Ndirakwa ningenda twariririe uhoro wa riri mwihoko uri oho. Tondu matuku maria turatura thaici Nonsizi ndigwicira he kindu kingi mundu arabatara. Mundu arabatara mwihoko wa kwirwo rucio ni rukagira. Niguo ni tondu umuthi ni kuri mundu warahuka ona aroria gwake aniki. What is the morning for? What is the dawn for? Gwake ajike atia. Tondu kuri mundu wathomire agithomithio na thina aturaga anyitite maratathi na ni qualified. Mundu ucio riria arainuka ngari ni uguo na tigiti nginya uma wa gukomba ri there is no other words you can ungimwira matu-ini make no mwirire rucio ruri oho akarira maithori mahiu. Mundu ucio araina ngari-ini matatu-ini ni rainukania na andu ukona mundu enyita uguo ukarigwo ni ki areciria no areciria why am I existing. Ndiratura muoyo niki mundu ucio ungithi niki kingi ungimwira no mwirire mwihoko uri oho. Umuthi uyu uri andu aria makuirwo ni mai mahiu ri na magitiga merirwo ciraniro na riria kwahandire ta kwahorera na magithika andu ao gutiri mundu wacokire kumomiriria ri ona kana kumekira uria merirwo ri mundu ucio niki ungithio mwire matu-ini make no mwirire mwihoko wiho uri oho. Mundu uruzite mundu wake tha ici ri na ringi ndarona mundu ucio tagukuaga ri no ni undu wa maundu ra maraikara ni waigua uria mohoro maroiga mundu aroiga nie ndathie thibitari nderwo kandi yakwa ndingiruta wira na mbeca itingiuma nderwo njethe 30,000 ta muthuri urariraga kuria Murang'a arerwo ethe 32,000. Mundu ucio ungimukara ikarite thi uguo ri
utangikorwo na mbeca Ũmũnengere. urute muhuko umune omwire ri ha thibitari ri wiko dialysis winuke ri mundu ucio ciugo iria huthu kumwariria gutu-ini no umwirire mwihoko uri oho. Things that are happening in this life. Mwanake toria uranyitirwo Mombasa ni arume 15 ri Yep. matu-ini make ri ona ehitie mahitia ataku deserve giko ta kiu ri mwanake ucio hari ikarite tha ici ri giko kiu ni gikikite kia unyamu agathukio njira yake ya guthie kahinda igathira ri mundu ucio hari ikarite tondu nduri na undu ungimwikira ukoni uguo ekitwo ri nduri na solution ya maundu mamwe maria mekigite muturire-ini wake ri ngoro yake no umiumirire na kumwira mwihoko uri oho maundu maingi maria marahanika no umiriirie ngoro cia andu ndigwa tari cycle ni undu umwe after all ona tutirahuruka bururi uyu turauma uyu tuthiete undu uyu tukarikia uyu tuthiete uyu bururi wa Kenya mathina maria twinamo ona taru ngoro ya deputy president wa bururi wa Kenya no uthire omwire atiriri mwihoko ni egwitikia uri ho riu nduri ndungi ungimwira tondu we ndungikimucokeria giti nduri mubunge ona we wika ndwihota. The only thing you can whisper to that person's ears no umwirire there is hope. Kindu kiria ungihocia harikio na nduthie wrong muturire-ini ni mwihoko. Kindu kiria ungithie unyitirire uguo ta mareru ma rui wikare nakio umite uguo mundu ureita which is true na ungimukora acuritie kiana no umwirire tigatu ni kurito no kwina mwihoko na nui kaingi mundu agikinya hau ni mwihoko koragwo thirite nona eke ngwire no nsizi he kaundu njugaga na andu ni monaga kaundu gaka hihi taitare ndagatariria wega. Okay. Kiria giatumire kanitha-ini wa JCM njake ikumbi ria Ngai ri Okay. ndari akire ni nie na mami witu gathina twagereire. Aha. Mami witu ni arimagia. He kundu twetaga reri twathiaga kurimia. Okay. Kuria twathimeirwo twarikia ibuti ri mami witu ri twaikarire nake thi twetereire mwene mugunda oke aturihe tuinuke. Mundu ucio ndokire. This is a good example ya maundu mekikaga niki. Mundu ucio ri ndokire na ni gucimba twacimbaga tondu korwo mugunda ucio wari waru ri ni tungiinukire nacio na koguo itu ri gutiari kindu na hindi yo ndikihinganda. Twainuka githakira twakinyire mucii na mami witu tondu ni gathabari ri tutiakorire kindu uri ororaga ndiroko na kanyamu gatigarite ira gutire kindu twari na hindi yo gicagia gwitu ri matinga maria ciari itu marutaga metagwo team sales makoretwo mahingwo ni moi nyumba twaururia gutire kindu kwari gutire kamutu gutire waru no ikoro gwe kindu ungioya ithwe twararirie uguo gugikia riria ndokire kanitha witu ugiukari ndeciriria atiriri niki ingika giturie mwihoko wa mundu muoyo tondu mundu agiaga gwitikia rucio rwiho mwihoko wake wagia muoyo because hope is born inside ni na theinie witikio ni guciarwo ciaragwo na theinie ndikano nanyita ngiona atiriri reke njake gakumbi kanitha-ini na ndigekirage mutu nigetha mundu tondu ti hindi ciothe andu magaga no riria mundu wa mujengo agathi arute wira gutuke hwaini age kuriho mundu uria witwo foreman age gukari na ndari undu ungi ekurorete na mbere ri no agere JCM aheo nari mutu umwe muthenya ucio tondu mwihoko ukipaga mundu alive wetereire the next day mundu ucio akorwe muoyo ndikano nanyita amenya atiriri ciana ciakwa muthi ona korwo ndinarihwo itikurarira akoya gaboga na tuguta na akoya kamutu na keriria gathi oneri agie ngoro ya gucokia ri ni acokie nigetha rucio ringi tuige mwihoko wa mundu muoyo tondu mwihoko ni kuigwo wigagwo na uguo niguo Kristo ekire na tondu ni uri Biblia ri ta hingura ibuku ria First Peter Petro wa mbere chapter 1 nyena ko Petero First Peter chapter 1 tabiriria muhari wa gatatu tuikuruke 3 yes
Ai irauga atiriri twa First Peter chapter 1 Yes. Ngaithe wa mwathani witu Jesu Kristo arogocwo tondu wa tha ciake nyingi ni atuhete muoyo mweru ni undu wa kuriukio kwa Jesu Kristo kuma gikuini undu ucio ni utumaga tuyuro ni kirigiriro gia gutura no anyita riria Ngai arorire thino ri onire andu matete mwihoko tondu when you lose hope uteaga kirigiriro you're looking forward to nothing gutiri undu weregeire atiri undu wetereire tondu mwihoko ri niguo okipa kirigiriro alive taruri for example you invited me yesterday nini ndirakuheire mwihoko wati ni nguka riu wekire urari na kio tukuri na nginyagia utanyonete ri ni kwirigirira ukwirigirire ati ni ndiuka mwihoko when we keep our hope alive gayonire atiriri the way I can salvage the world is to give them Jesus as hope na ya githungu yugaga atiriri kethome na ya githungu blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ. According to his great mercy, he has caused us to be born again to a living hope. Yes. He has made us to be born again. Na nikio twirigagirira tondu mwiroreri wa Kameme TV mwihoko no wage kuri andu mwihoko no wage kwirwo ni andu no mwihoko ni uciaragwo thiini waku because hope is spiritual. Ni undu wa na thiini it is guatia it is a personal motivation ni undu wa mundu we mwene wa kwikira hinya ni kuri hindi maundu maringaga ihiga no warora mwena uyu no karora mwena uyu no karora haria ukaga mundu ungikwira ginya micii no tuikaraga no wikirire mwihoko wathikiriria ciana iraria haha iraria no thikiriria nyina araria no wikirire mwihoko muthuri especially athuri na Mount Kenya tondu ciana ciukaga ikaringa nyina 10,000 igeta ithe thutha 10 kaneo mau akaneo meri kerwo we muthe tondu mugaga atiri mbeca cina mami wao ri cie muci no wikirire mwihoko tondu ni uramenya niguo guikaire maundu maingi uria mahanikaga ri ta njira atiriri thaa ici mundu wi uriri-ini wa thibitari na ngoro yake ni nyina mupio ndagitari ndaramuhe riboti njega na ndaramuhe njuru ndui kaba wikona kindu kimwe uri o hau nduramenya uria guikaire no uciarire mwihoko thiini waku uciare kirigiriro uge atiriri ndina mwihoko uriri u ni ngukiriria nigetha ugie na kirigiriro gia gukainuka rucio noguo niguo njiraga andu in simple terms ndimeraga oya karamu andika kiugo today today ungithie thiini wa Biblia I mean kwandika maandiko maria wandika today has one O that means today ina o imwe that stands for opportunities mweke wa umuthi umomwe no utangiciara mwihoko thiini waku no ukwe ngoro umuthi utekumenya tomorrow ikoragwo na oithatu ikoragwo na oithatu ino i tu-ini ino i moi na ino i roi ungikua ngoro umuthi no wage kumenya tomorrow ikoragwo na 3 opportunities. That means hope iciaraga kirigiriro gia ati rucio ri ni rwega gukira umuthi. No anyita rucio ri na maandiko mano makoga atia what is hope? Hope is believing that things we cannot see are there. Mwihoko na kirigiriro ni gwitikia ati maundu maria itarona ri meho na ni megwikika. That means maundu mamwe thiini wa muturire wa mundu ri kiria gigugu sustain ri ni mwihoko. Andu ni mahuthagia mwihoko but it is the power that propels igutindikaga mwihoko niguo utindikaga mundu mwetereri. No anyita mundu mwetereri aturagio niki ni mwihoko no uturirio ni mwihoko nonsense na tugitukania kwiyumia riu ri kwiyumia gukaga niki kwiyumia gukaga
ni confidence iria winayo thiini wa mwihoko waku ndungihota kwiyumia utari na confidence ndungihota kwiyumia utari na confidence ya riri mwihoko wakwa uroiga atia no ngigia nganja na mwihoko waku niguo mundu akuaga ngoro kwiyumia kugukaga ukainaina wonage mundu ureihuria tekagia kindu you believe you have faith in what you believe in. Yes. Na njuge atiriri nonsense tondu tugire mwihoko uciaraga kirigiriro namo maundu macio mothe mari hau ri tuiga atiriri nimo matumaga mundu a generate faith. Faith na wehea mundu confidence in where you are waiting things from. Ushaba wa gweterera nona witikio ukuheaga ushaba wa gweterera tondu wina witikio na kuria maundu macio weterire maroima ungikorwo nduri magari ndukoragwo na mwihoko wa magetha ni ukoragwo uwi atiriri maisha maku ni irio kugura nake murimi uria wi magethari etagirira uri magari etagirira magetha nigetha nake oke ena mwihoko na kirigiro ati ni ari kwenderia. It is a cycle and it works. Actually hope, faith na kirigiriro ni irutaga wira na mundu ni kigitumaga witikio wake wihande he maundu matatu matumaga witikio wa mundu wihande na nikio wona mukiwa atiriri mundu ngania ni strong ti mundu ucio wenda gutuika strong ni haria mwihoko wake wekorire ri haria handite ri tondu mundu agiaga kirigiriro na mwihoko na witikio niki wa mbere ni uri orona maundu magithie nona unge accept uria maundu marathie like for instance riria Samson ejirwo njwiriri na kioywo ni andu aria mamwenjire njwiri magithi makimuiga handu thieta-ini mamwikithagia maundu magathekari minyonyo mamwikithagia minyonyo hau he undu mwe mundu gwitwo Samson yekire no gukorwo ndari na kirigiriro giati ni agacoka gutuika Samson uria wari hinya no ni ari na mwihoko na kuria hinya wake woimaga no anyita no gukorwo ndari na hope ni ati ni agacoka hari ari ndari na mwihoko ati ni agacoka Samson uria uria woragaga muruthi na kautamburanga no ni ari na witikio na kuria hinya wake woimaga na nikio nyitiriire erire kahi karia kamutongoragia atiriri ndwara unyitithie mithingi na thingo cia nyumba eno ukwa ndoya mari thu ciakwa iri thie unyitithie thingo na akiagicoka akiinamia mutwe akira Ngai ndaguthaitha tondu no ngorwo ndire na mwihoko wa gutura muoyo no ngorwo ndire na hope ya gucoka Samson uria wari ho but I have faith from where my power comes from ndina hinya ndina witikio wa kuria hinya wakwa umaga ndahetwo niwe so ndo njigwe rita ringi akira Ngai he hinya rita ringi rimwe yes ni ngukua no ni ngukua na thu ici ciakwa atukwa mwe mandiko mo ya hinya kimucokerera akigwa mithingi ya nyumba ni yenyenya ti tondu wa kindu kingi he had faith na kuria hinya wake woimaga oguo na gukorwo rucini rwa umuthi twina mundu wari na nduka igithira hindi ya covid twari na mundu mwandike agifutwo mwihoko wake ugithira no ugie na witikio na kuria hinya ucio woimite no gukorwo ni wahikite ukiuma ugitenio oru muno kana ona yo gitiganio tondu to nginya mutumia ateo na muthuri no atiganio muthuri atiga uri maratigwo hindi yo kiko giaku kiari hori no age mwihoko wa gugacokanwo no cio mwahikanitie no ugie na witikio kuria kiko kiu kiumite ona kingi no kiume are we together tondu mwihoko na kirigiriro nicio iheaga atumia ndigwa na ciana cia ndigwa confidence ni murona mbirira ya baba wanyu na mukamenya fiu baba ndakariuka it might not go back to what it was but we are hopeful na guku mbere no kwagire ona baba mbirira maundu macio no maturirio muoyo ne mwihoko kirigiriro na witikio itwarane
na ndakwira maundu maria matatu matumaga mundu agie na maundu maya. Wa mbere ni kuona maundu marathi. Number 2 maundu maria ogereire. Oh yeah. Number 3 maundu maria otoretie. True. Ni kuri andu mothe wona meumitie we wa maroro kari atiri marutaga what is the source of your strength. Ni maundu maria matoretie, ni maundu maria monete na makahetukira na ti akuru no kiundu kiria onete na kiria toretie ndundu ucio kaundu karia keho is nothing. Reke ngwire mundu umite tuge for example na huthire ciugo ici na mundu ndagecirie ndaciaria menererio ndu fulani. Mundu ikarite kanyumba ga cotton kibira makatoni na marebe mundu ucio akaria thina kibira kana tuge ene Islam tondu na ithu twanaria mathina ona nginya kuna ikuru na mundu ucio akaga mbia akagura ngingo cia nguku akaruga akaga mbia cia maya akanywa mena giko mundu ucio agetiria itura riu akauma Ngai akamuteithia gukagia kaundu o kanini akeumia kerutaniria akagura gafuroti juja famu ona ngiaga kanyumba ka ndoro hau mwihoko wake na kirigiro kiria kiamurutire na kou nikimwiraga rucio no wake aihiga no ino ya ndoro uriri mione hana kaso tondu kuria umite mundu agiaga mwihoko na kirigiro na faith ni maundu maria urona makihanika ni maundu maria we ugereire na maria otoretie. Mutumia nda yake anahingika miaka 30 agaciara kana kamwe ndungitinda ukimwiguithia kugia 10 ni thina tondu wa uria onete uria agereire na uria atoretie. Na nigetha turikie nonsense ri ndendo tuthomere 2 Corinthians akorintho wa keri chapter 4 ta tuthomere 16 tuthie nginya hau 18 na nigurikia na ihenya. 2 Corinthians chapter 4 16 all the way nginya 18 egatiriri hakiri uguo tire hingo toragwo ni hinya ngoro ona ngikorwo mere itu ni thiaga ikibuthaga na iguru ri na thiini ithiaga ikieruhagio o muthenya. Ni wanyita tutikuaga ngoro. Some of people like us tutikuaga ngoro riria twethuthurie tukimenya atiriri some of us are like Joseph ni ugutindikwo no ndutigakionekia kuurire-ini niguo. Some of us are like David ni gukora bara no umiririe tondu gaceru waku umaga bara-ini. Riria Daudi onire bara mwihoko wa mwirire we ugacagira ta haha riria Yusufu onire agikio irima amenyire we ugacagira ta haha. Ni ndenda tugie na erori methuthuretie makamenya if I am a Joseph I will go to Egypt with my dream. Ndigotigira ario maito kioneki giakwa. If I am a David I'll fight to the end tondu gaceru wakwa umaga bara-ini. Kithome 17 ati tutikuaga ngoro tondu mwihoko witu guku iguru no tugurare guku iguru no tuoneke turi acongi guku iguru no tumeneke no weruri uhanikaga thiini witu 17 thina uyu tukoragwo naguo wa ihinda inini niguo tuharagiria nigetha tukaheo riri munene wa tene na tene uria ukirite mathina mothe. Igua ati thina uyu twinaguo turagerera we mwiroreri wina gathina ri we mwiroreri ni hindi urarigwo ukuruta ku ndawa we mwiroreri urarigwo ni kihurire hwaini ciana iriria ati mathina macio makuri ni undu wa kirigiriro na mwihoko ri ni magukuhaririria ni undu wa riri ugiuroka oguo ni kuga atiriri nigetha riri ucio ukiri you must have hope, faith and confidence ya ati undu ucio no ukahanika. Turikie verse 18 ikaiga atiriri tondu ithu tuticaragia indo iria cionekaga no tucaragia iria itonekaga tondu iria cionekaga ni cia ihinda inini no iria itonekaga ni cia gutura nginya tene. That is it. Mai maya ri ni maihinda riri ndi haha maya no na ingiumaita ninite ni mwaita no githima kiria ingienda kwenja ri ni gia kundurira tene na tene. Ithue tukoragwo na kirigiriro witikio na mwihoko tutindiraga na maundu perishable maundu ma thikũ 2-3 mwihoko witu tuharagiriria kuhandu maundu megutura generation and generation na nigetha wa achieve maundu macio mwiroreri no nginya ukorwo ukimenya mwihoko uri oho. No unine mbeca
no unine orata ndũgũ ithire, no unine ihiko ciaku ithire, no unine family ithire, no unine mawĩra ũbutwo tondũ nĩtũkagĩra rĩmwe ũkerwo ndũkanaroke gũkũ, nĩtũkagĩra ũkanina biacara ũgakora nĩ yathira ona ĩkaninwo nginya nĩ ũrĩa bũrũri ũrathiĩ kana ũrĩa maũndũ maikaire, no rĩrĩa ũgekora in a situation ũtangĩhota kwĩruta ũgaikara thĩ ũhihie in and out uge mwĩhoko ũrĩ oho. Thank you very much. Nĩ ngatho mũno mũno makĩria. Nĩ gũtũhingira na second ĩmwe ya mahoya. Second ĩmwe ya mahoya mwĩroreri wa Kameme. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani na nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Wĩ Ngai mũtugi na nĩ ũrĩ tha, we Ngai watũmire tũgĩe Jesu Kristo atũtuĩkĩre mwĩhoko. Twagũthaitha Ngai wa matu-inĩ ona mwĩrĩ witũ wa na igũrũ ngĩgurario nĩ maũndũ ũrĩa marathiĩ. Mũndũ witũ wa na thĩinĩ erũhio nĩ mwĩhoko, kĩĩrĩgĩrĩro na wĩtĩkio. Ndahoera mũndũ ũyũ ũnjĩ ndoreire ĩtĩkĩra rita rĩrĩ Mwathani kũmũriũkĩria mwĩhoko wake na maũndũ marĩa aratũire etereire, rĩu maguũranĩrio riri-inĩ waku nĩgetha mũnengererie matukũ matanathiĩ mũno. Niĩ ndamũhoera kuona, ndamũhoera kũrathimwo, ndamũhoera gũtũũrio mũno, ndamũhoera kũhonio ona kũnyitwo guoko nĩwe ũmũtongorie. In the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Amen. Amen. Thank you very much. Thank you Nonsizi. Mwĩroreri wa Kameme gũtirĩ ũndũ niĩ nguongerera kana kũruta mwĩhoko ũrĩ oho nĩ wega. Ti ithuĩ mwĩhoko harĩ ithuĩ, nĩ mwĩhoko harĩ ũrĩa who is the source ũrĩa ũkoragwo agĩtũhe.